Thutha wa kwaga gwikinyia mucemanio-ini wa muthi wa ira wa atongoria mung'ethaniro na gutumura ciuria nyingi, riu Martha Karua akinyiriria ario mwena wa mung'ethaniro na ni ararutithania wira na aruna ake. Akiaria kaunti-ini ya Kirinyaga hindi ya mucemanio na memba kiama gia PLP, Karua augite ari mwena wa mung'ethaniro na hamwe na aruna ake marongoreirie gukeheria wathani-ini President William Ruto na kuhonokia Kenya. Kwena register ya minerals guku no tutiwene au macionjorithagia undu ucio ni mubithe na twinama ati ni turarugua twi bururi wa Kenya. Aya nimo maundu aria tukamenyerera tondu wira wa mutongoria ni gucokaniriria utonga wa Kenya ubuthirwe ni andu a Kenya no korwo wi faida kuri andu a Kenya na njiaro cia rucio. Akihoya rutha kuri muingi wa Kirinyaga niguo guthiuruka bururi-ini, Karua augite ni iganite gutongoria bururi wa Kenya na ni hariirie kung'ethana President William Ruto niguo gukura Kenya irima-ini ria ukombo riria makoretwo maikitio ni thirikari ya Kenya Kwanza. Ona kubuthira watho twekarire iti guti watho ukabuthirwa wa kubinyiriria mundu ono umwe na kwi njira nyingi cia andu gwikara ndi riria maundu mathukite uria Kenya ithukite ni gukoragwa na watho wa gutethia andu kwireta vandu boteng'erue ukereta mukaririria kabora andu a Kenya makona kiria gikiao na ugatigwa ukathina mbere na wira wa andu waku. Karua niokireire thirikari ya President William Ruto nikiria augite gukomba mbeca nyingi hamwe na kugathikira Kenya murigo murito wa magoti. Cost of electricity na maundu acio angi ndirenda gukwira maundu acio mothe mararetwa ni goti gukorwo wigu tondu mekira goti munene magutani no maguta megwika atia. Cost of living has a lot to do with taxation na tumwirire tutikwenda excessive taxation. Atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga makiranira kunyita mbaru Martha Karua makiuga ni meriete gacira karia mageire githurano-ini kihituku karia gacungiirie mathina maria mari kwa ihinda-ini riri. Na ithuĩ nĩ twarĩkia ithuothe nĩ twauga nĩ twamuhe support na nĩ tũkũmuhe support ya gĩtĩ kĩu na nĩ twamũhe rũtha athiũrũrũke Kenya ng'ima athiĩ kaunti ciothe athiĩ constituency ciothe iria ekũhota agĩtia gĩtĩ kĩu na ndeto ici ndĩrauga nĩgetha mũndũ wa Turukana ona Martha Turukana amenye atũmĩtwo nĩ andũ a Kirinyaga. No na kuri oguo mathing'iririe kiama gia PLP gukorwo ari kiama kiria gigakorwo na urumiri munene gicigo-ini giki. Ngemi ciumaga na mucii na gikorwo Martha Karua ni gukorwo agithiuruka icigo-ini ingi cia bururi wetha unyiti mbaru ni undu wa giturwa kia president mwaka wa 2027 no nginyanagia tigiri ati gikabu kia mucii ni kiyuru no cio niguo undu uria wakorwo gikindirwo muthenya wa muthi ni aikari a kaunti ya Kirinyaga. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, Jitagwo Wainaina wa Kiarie.